Kuringana na gikundi giki, ona gutwika honge itiganite ni itashukitie makinya hari guthaitira maria maturigiciirie, bururi ni urabatara kwarira mitaratara makiria. Rugamiriri munene wa gikundi giki Moses Muya augite njira imwe ya kung'ethanira na mathina ma kuongerereka kwa urugari ni gukuruhania ciana mihang'o-ini ya uhandi wa miti. No turahoya andu me makoro makihanda ona handu mbegu mithio miite ona muti muhande handu urore uitiririe mai ataru mathukuru-ini turera ciana o rucini mwana okira muti urahandire akakoragwo akiurora. Twareherwo miti mingi mitukanu iria twarikia kuhanda. Nitwakenerera muno ni undu wa miti yo ya matunda. Twamenya ciana citu matuko makuhi meguka ni tugukorwo tukiria matunda maria mateithagia thiini wa miri itu. Muya akinyitanira na arutwo thukuru-ini wa muthingi wa Ng'enda PCA hindi ya uhandi wa miti nionanitie mwihoko wa bururi gukorwo ukinyanirie gicunji gia 10 harĩ 100 harĩ mititu iria iri bururi-ini mbere ya mwaka wuinikiriirie. Based on our assessment, we are sure that we are almost there in attaining the 10% tree cover. The reason being the Kenyan people have really embraced tree planting and also taking care of the trees that have already been planted. And also people have also tried as much as possible to restrain themselves from cutting trees. Turi miti ngithu tuhandite ni tumiunaga pa class ona no twahanda muthenya wa umuthi ni tukumimenyerera ni tukumihe mai turimimagira na nigetha matuko meguka tukione maciaro mega na uthaka wa thukuru. Ukiri uguo ataramu maria maturigiciirie ni makoretwo makihinyiriria uhandi wa miti mithemba mingi handu ha muthemba umwe makiuga muthemba umwe no ucungiririe kuhotoma kwa wigananu wa riera. Hena ugwati tondu ni mukuririkana matuko mathiangete na thutha he miti twahandite guku ya cypress na andu ni mahandite irugiri-ini wega muno no ni guokire kamundudu getagwo cypress aphid na cypress aphid ni yarire muti ucio no gethira na miciari na riri muno ni undu wa rugiri igatuika exposed no guo koguo umuthi uyu kungigia na pest ingiria muti uyu kana ikuria muti wa graviria mukima no tukorwo twina thina muno. Hindi ya kigomano kia utamburukia wa mahinya kia mwaka muhituku, President Uhuru Kenyatta ni eranĩire ciringi bilioni 7 cia guteithĩrĩria gubacĩrĩra ucenjia wa riera.